Ngatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV no turathiĩ na mbere na kũmemerekia na turathiĩ na mbere na kũrunga maũndũ matiganĩte megiĩ mathĩna na mĩtangĩko ya manyũmba maya tuikaraga gũkũ Nairobi na mataũni-inĩ marĩa mangĩtũkoragwo kuo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũgekĩra mũno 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 mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthire na mũthuri ti Kamande Songea na nĩ Randy Rodi nĩ agũtwĩra mathĩna ma Randy Rodi, o ũndũ ũmwe twĩna Hereni wa Mbũi wa Shelterway Agencies nake nĩ agũtwĩra mathĩna ma agency, tondũ nĩ tuonaga andũ aingĩ mũno nĩ magianaga na maĩjenti maingĩ, atĩ anga nĩ arĩte deposit, atĩ anga nĩ aikarĩire deposit, anga ndaracokia. Na rĩu by the way rĩ, nĩgetha ũkinye kwandĩkanĩra agreement na Randy Rodi, tondũ twĩna Randy Rodi rĩu haha, kana twambie na Randy Rodi. Randy Rodi atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna marĩkũ wahĩtũkĩire nĩgetha ũneane nyũmba gwĩ Shelterway Agencies? Mr. Kĩrũma akĩajukia atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa manyũmba rĩ, waki wa nyũmba na gũkomborithia nĩ biacara. Na o ta ũrĩa njugaga, gũtirĩ wĩra ũngiuga atĩ nĩ wĩra straight atĩ ũtarĩ na mathĩna maguo. No mũndũ arĩkia gwaka nyũmba kana hĩndĩ athakaga rĩ, ndeciragia niĩ no kũhurũka na ndikanaruta wĩra rĩngĩ na ndikanoga. Na nĩ ndĩciragia nĩmo matanya ma andũ aingĩ. No ndienda gũkwĩra akwarĩ kĩambĩrĩria gĩa thĩna. Nĩ ndagerete kwĩ ma Randy Rodi maingĩ na ngagera maũndũ-inĩ maingĩ, ngageria kwĩrĩhĩria niĩ nyũmba, ngagera kwĩ ma Randy Rodi aingĩ. No reke njuge rĩrĩa twacamanirie ndathire gwa Shelter, nĩ ndahanie ta ndahona ngoro yakwa. Tondũ kĩndũ kĩa mbere, niĩ nĩ ndonire nĩ mamũkagĩra andũ wega. Na rĩu ningĩ, we oya mũrigo waku wothe na mathĩna maku mothe akeigĩrĩra kĩande agatue nyũmba tarĩ ciake. No rĩu kĩrĩa hekaga rĩ, mathĩna marĩa ndarĩkirie kũmenya nĩ makoragwo arĩ ma ithuĩ ene manyũmba, na rĩngĩ nĩ ũkoraga mathĩna ma akombori o mwenyewe. Na mathĩna ta marĩkũ ũguo hihi? Ta rĩu akombori rĩ, nĩ gũkaga rĩngĩ mũndũ rĩngĩ akomborete kũndũ kũngĩ, rĩngĩ akĩũra. Ta rĩu kwĩ my friend nyũmba yake yakomboretwo nĩ mũndũ akanjia gũkorwo akapakaga bangi na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ? Nyũmba ĩyo. Ũhoro ũcio rĩrĩa thirikari yokire rĩ, thirikari yoka kwa understand atĩ Randy Rodi ndarĩ concerned na ũhoro ũcio rĩ, nĩ harĩ haritũ mũno. Rĩu maũndũ ta mau mũrigo ũcio wothe twendaga matũkanengere agent nĩgetha magacenithio form, hagĩa thĩna we wĩ mwene nyũmba ndũrĩ ho. Thĩna wĩna agent? Mũhotaga atĩa kũmenya mũndũ nyũmba ĩno akombora wĩra ũyũ aroiga atĩ nĩguo ekũiga nĩguo oiga? Nyũmba cia nduka mwangĩkorwo ũraiga nduka wandĩkaga ũcainaga agreement inĩ nĩ nduka ũraiga. Nĩ nduka? Na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũgwĩka? Ĩĩ. Aya maikaraga nyũmba thĩinĩ ũkaigua nĩ mĩkora ĩkũmokaga kũhitha mĩcinga kũu thĩinĩ, andũ acio mũdiraga nao atĩa, kana mũhotaga atĩa kwaria na andũ acio? Thĩinĩ wa nyũmba gũkomborithia nĩ tũkoragwo tũnyitanĩire na cibũ. Na nĩ tũkoragwo tũnyitanĩire na OCS ũrĩa wĩ area nĩ ũndũ wa security. Koguo tũkoragwo ona rĩngĩ ona OCS rĩrĩa metanaga nĩ twĩtagwo, rĩngĩ mĩcemanio ya cibũ nĩ twĩtagwo, tondũ ĩkoragwo ĩrĩ community. Na nĩ tũgirĩtio gũkomborithia arũme atatũ nyũmba. Haya. No na airĩtu atatũ nyũmba. Hau tũtiroĩ. Haca nĩ tũgirĩtio gũkomborithia cibũ. Ũngĩũka mũndũrũme na nĩ mũndũrũme ũngĩ, either mũkorwo nĩ mũrĩ student mũrute ibandĩ cia student. No angĩkorwo mũrakombora nyũmba mũrĩ arũme erĩ, tũtiĩtĩkĩrĩtio kũhe mũndũ nyũmba. Angĩkorwo we wĩ mũtumia na wĩ mũhiku, tũtiĩtĩkĩrĩtio gũgũcainithia we agreement wĩ mũtumia. No nginya mũthuri akorwo ho. Rĩu no nginya mũthuri agoka we. We mũtumia wenda nyũmba rehe mũthuri waku, atũcainĩre agreement, tondũ nĩwe tũrĩtagia mbia. Kwa mũhiano ingĩũka njoe nyũmba niĩ ndĩhe mwaka, nĩ niĩ ndĩikaraga nyũmba ĩyo, njoke nyitwo nĩ kĩũndũ gĩa kuma Kenya thiĩ ndigĩre brother ciakwa nyũmba ĩyo kana sisters, no mwĩtĩkĩre? Aca, twendaga tũgagũcokeria mbeca ciaku. Oh, mũtingĩtĩkĩra transfer nyũmba ĩno? Ũrĩa waĩka kũingĩra nyũmba nĩwe twendaga acaine na atũhe ID yake, ũrĩa tũĩ. Tondũ nyũmba icio twanakomborithia andũ magakuĩra nyũmba, ĩgakorwo rĩu ĩyo nĩ case ya borithi. Koguo rĩu twendaga we waingĩra nyũmba, harĩ ũndũ borithi ĩngĩtũria kĩũria mũcokie. Ingĩkorwo ndĩna nyũmba ikũmi rĩ, tũkwandĩkanĩra agreement ĩmwe? Aca, tũkwandĩkanĩra agreement ikũmi. Nĩkĩ? Tondũ ojo... Akĩrĩ customer ũmwe? Aca, nyũmba icio ona title ti ĩmwe. Na rĩu haha twandĩkanĩra agreement rĩ, na nyũmba yakwa ĩingagĩria 100,000 rĩ, inyuĩ mũkarĩhĩrwo ha? Nyũmba nĩ kũigui, ta rĩu nyũmba yakĩria 100,000 rĩ, nĩ kwarĩrĩria twaragĩrĩria. Commission. Ĩrĩa tũkũrĩhania. Ũguo na ti mũcara mũheagwo nĩ commission? Ĩĩ, tũheagwo na commission. Na ta rĩu ingĩkorwo nĩ ndakũnengera nyũmba
itari na ngiriro ri itari na macimo ma mekagirwo mwana agwe ri no ngithitu ni niye mwene nyumba ira dirodi kana ni agent to ngithitu we ni agent na radirodi tondu we agent ukio ya nyumba ya mundu ni ufatie kwamba guthie kuona nyumba we okay uthie waheyo nyumba we ri guyu ni dadrot dreda gukuhe nyumba uni manejere jafatie guthie nyone nyumba ri hana ngwire mahitie maria nyumba inamo niguo reke bice niguo wira okoro wi muhuthu mwena ini wakwa uhoro cio ni mwega tugithie na mbere kwaria uhoro wigi landlord na uhoro wigi tenant kana tuthie kwi bwana Songea tabotu iro tiganu wa tenant na landlord na agent niki Landlord na tenant re hari utiganu munene muno na utiganu wa tenant na landlord re ni wera tenant ni endete landlord muno ni undu wa kumuhenia nake agent the tenant dedete agent tondu agent maitho make agiukira kirokwa akoragwa agiciria uhoro wa tenant kogo ndunge muhenia maita maingi kumuhenia rita riri rita rimwe agunyite riu ithu twendaga guikara gatagati ka landlord kaga tenant na landlord ithu twi katagati giki ndarasa ithu twi ndarasa inyu ni BBI riu ri giki ni gitonga gito noyo ni customer witu kogo andu aya eri wagiriire ni gukorwa mari arataku na niguo uhuthire uhuire ngai akuhe ugi wa guikara na andu aya tondu tenant ni uramu need tondu landlord uyu angiaga mbeca niguo na wira waku. Thank you. Na thoni yike bwana Songea Songea wira landlord na wina mabiacara maku andikite aruti a wira ni tuiga muruti umwe wa wira aikaraga buroti gwaku na ni uramu ri hakuria wira ini andarari ha nyumba mundu ucio udiraga nake atia ungi deal nake atia ni ukomo higa nyumba tondu ni uramu ri ha na unarenda kuria nikio ri agent yeho ndire handu nyukagira no ngenda gukombora ku no aikare ku moyo moro ehe ru njere yete gwika ogwe he broti yangu ekoragwo ruiru ona murera I na ngahurirwa ni kiatika kanjira kuri na andu aya na guku I akorete kundu kuri kundu guku andu aya ruguru wa bururi as na guku guku Garissa ine na ku na Garissa I sumari ndu makoporete marone kama kiumo tuku muthenya matirone kama neka gotuku ya daibiria horo cio ri niku kiyo ndu kiu nikieiririe muno thaini wa bururi ngimaka muno uguo riu nie ndabiria ngihanyuka borithi ngithiro iru icoka na cio thigari cia roiro ikibanga na maika na ihenya muno ndamakongezire muno ni tondu mekire na ihenya muno magita thigari cia Juja makimera ku ni mwana wa Juja na ni thigari cia Juja cigithie na tugicamania na hindi ya mathire ri ni magikorithia andu acio no magikora indo iria cia huthikaga kana ururu rathia na mbere ri ni indo mutheba ta wa ndawa ciendagio no hatiari ho wa cira riu ri kiatika ucio ri ni ndonire ni akire wega muno tondu ngiaugire kuri na indo ta matharaita me kundu kuu menya andu othe mangiathamire nyumba ona mugacoka kumenyeka gutiuma matharaita kumauma kundu kuu ri andu othe ni kura mangi ni magiire guoya na kuga uge ni wi mbere ya hinya na uge ni kindu kia bata muno nikio ndirauga atiriri thiini wa seruta magituika ati ni maraheya magitwara andu kiatika kundu ri ni makao marorete muno tondu no utware kiatika athio ni andu acio augiririe nyumba yaku ithamo na tinyumba ti iyo iruma na mahitia na wetu uma na mahitia. Thank you muno tugicoka kwihera ni tukwenda kumenya atiriri mwambaga kuoya mbeca ciarĩ hwoĩ nĩgetha mũnengere landlord kana wambaga kũruta ciaku cia mũhuko nĩgetha ũnengere landlord ũcoke weterere rĩrĩa ũkarĩhwo ũthiaga atĩa? Nyũmba wambaga kũrĩha landlord mũgacoka ũgacoka mbeca ciaku cingagĩra rĩta nĩkĩo maĩjenti mũkorwo na bunja ũguo mũgĩtia mũndũ mbia tondũ twĩtagia citũ na rĩrĩa nyũmba yoka kũhingwo rĩ mwambaga kũgera gwĩ tribunal ĩ kana mukaga mukahinga nyumba tauri turonire hindi imwe haha githurai mwana na mutumia mahingirwo nyumba na roka gutwara mwana thibitari ati tondu ndahingite nyumba ndari hinde nyumba akihingirwo tukiona giko kia unya mumuno na nikio gitumite nginya ngwite handu haha nikatho twire tiriri kana ni wega ugo giko kiugia kikiru ati mutumia akurokagia mwana thibitari mwana ni murwaru no akiroka gukira kuburi ni njikire ngi ni agent gutwire tiriri kana giko kiu ni kiega ni tuonaga nyumba ringi ni yahingwo oko nyumba ti nyumba ikuhingwo meoka ma disconnect thitima na thitima ni cia tokeni nigetha muhinge nyumba ri mukomurorete makinya mariku
nginya wambe wite mundu ucio muikare thi mwarie nake na ngikorwo mundu ucio ni ukimwitete maita maigana ona agakiaga guka mwarie nake ri kana agreement ile mwandikaneire nayo tondu agreement ni yugite kahinda karia wagireire ni kuriha nyumba na deadline ya obroti ri wakorwo mundu ucio ni akiagite guka gugwetha ri na ni umuhurire thimu aga giuka ri uthiaga gwa tribunal ukaheo notice ya mundu ucio agagithie kuria gwa tribunal adi kwa tribunal mwagetwo mwagithie mbere na case no ni uheagwo notice mukaheo notice ya uka kumuhingira kwana corona cira hihi hindi mwe ugakorwo mwina cira igotini na radi rodi urathi kurugamirira rijaga kuruga we ugatigwo wei kana muracira na tenant ndi nda corona ndu tosi gutiri wa corona ndu tosio ekajo thiki bora so gade muria tiriri bora so gato ni uthia kugura indo maita maingiri na kiuria yoka hagiri ni gituma ndigo kibangite ukongiuria to ni uthia kugura stock maita maingiri uthiaga atia riria mbeca ciaku ciaka kuigana indo iria kwenda kugura kiria mundu abataraga ni uthondeka raini atia ohoro na nyamu he kanyamu getagwo ngara Na kaeka na gafia I gathondeka njira yako iko I kahataga hindi ciothe riu nawe connection yaku ya kuri uraruta indo na akwenderia nawe mundu athondekaga njira yake gakora inyorokete fara fara ya gara nigetha mbeca ciaku cigira kuigana ri thiini wa kwihokeka kuria tukwaragia uhoro waku ri gwakuo ri no wihokerwo ona ikote na mbeca njiganu no ngituika ati ono na wagura kindu haha umuthi ukagehe uhoro gokora ugatunyana ugathie haria hangi ukage kwihokeka thiini waku ndungithie na mbere no wagwata ciugo kwihokeka ni wega kwihokeka gwi customer aku na njira ino customer ekwendaga ngirathi na nduri nayo ukamwira ukarucio thainya ni ukamikora ukimenyaga wega biu ndukagira ni wega kwihokeka gwi customer waku ukamwirira kindu kiria ungwata kumukinyia mokoini make atiriri kuhingia kiriko ku niko kuranyitithania kwihokeka na kuhingia iriko aikorwo ni werira mundu customer ri ubatie undu ucio ukue tari muriko waku tari urabatara kindu kiu we mwenyewe nigetha uhote gukorwo kindu kiu aitia ri ni urahota kumurehere ni tondu tutikenaga ni tondu wa kindi orendia ndaike iyo tukenaga ni tondu ati customer ucio ni ukumwika wega ni tondu rucio ni ruriaga umuthi rucio ni ruriaga umuthi umuthi no uri utume uri rucio yes ugura wega kwihokeka tuyoka kwihere ni ni tukwenda kumenya kiugo kwihokeka na nyumba yene na wakora nyumba baire weigua gato kirihia nyumba yene ni nyumba ndiri hagie ne tari ene ndi hagia nyumba tari yakwa o wega tari yaku na ne na dad rodi ngiona rad rodi ngirokorwo nyumba ina mahitia na ndiramwira maita meri matatu tuthondeke haha ni undu ni uharatu matwage kuona mbeca ringi ni nyonaga wira ucio wari tuhana ngamwira ndirona tatu kuhota kwenderea ugakaja contract ugakaja contract iyo no ndire ndakorwo no ndu tocio tondu andu aingi aria njaragia nao marandirodi aria mandehagira nyumba ni twaragia nao ona mundu anjira ringi mbici ndarahota kanjira thie wiki we ni uthiaga gwetha nyumba kana ni nyumba cigwethaga niä nä onjuge ngai nä anyendete må no tondå andå arä a ndambä rä irie nao wä ra ngai nä ahotete kå makå ria tarä u he må thuri å mwe wä tagwo David Kingori na twambä rä irie nake na nyå mba kenda ta boxi no å må thi å yå ena burati igä rä haiya hau nä hega ena burati igä rä ndamå ikagä ria ciringi ngiri 34 å må thä å ndäramå ikä ria ngiri magana matandatå ma mbia kiugo kä hokeka nä kä roka wega må no ä no må kombere må ndå nyå mba ake nyå mba acokaga må nangä re må tuä kenje aca twä raga må ndå tondå kwä na mabengi na ceki iria ironeka harä a igä thiä ceki nä cia ceruta nä kabothi woerwo ni ngå garantre å guo no gå garantini no gå garanti tarä u angä korwo ta må thuri to nä ndä mwä hokete no ngå thiä ngå cainä re tondå ceki yothe ä rä a yonekanaga ä kaingä ra bengi ä yo ä koragwo yumä te ceruta nä ho gå thiaga gå kå ria å horo wa kwä hokeka thä iniä wa broti å ngä å kora broti ä na mahätia hihi rå thingo nä rå ratå kire hihi ngä tirä ra gå thirwo nä ngari hihi nä kå ragä ire mathä na hihi må rango nyå rabunjirwo nä tenanti å rarä na bunjo hihi ngira icicio nä irakuire wambaga kwä ra radirodi kana kwä na thä na ä kana wambaga kuoya mbeca wambe å rectify wambe å thondeke mahä tia å macoka mwaragie thutha-inä
asa ndungithie nyumba ine ene kuruta wiro tabite kuria landlord mm. atondo thiko ici maundu ni mahutho kwina thimu ri mm-hmm. wira uhuragira landlord ugakimwira kwina mufurango rake funjirwo hwai mm-hmm. landlord yae kuhe go ahead kuruta wiro ucio tondo ni image ni wa emergency mm-hmm. umwa gicoka kwaragiriria thutha mm-hmm. ninge tenant ya me thini wa nyumba twina mbeca ciao cia deposit mm-hmm. angikorwo no tenant wa thukia kindu na nikia landlord mhm tuoyaga besa cia kuiria cia deposit tugathondeka mm-hmm. soka tukakunda deposit okay nikio deposit yende kana ga tondu niroga iroga mireire nyumba iyo tarageto thikwe bona sokia guria thiriri mhm jiguaga nigetha wige ma customers no nginya wihoke kwi customer ya mhm customer ni mohota ga kwihoke ga kuri we riria wa makobithia mathire kana ungeda kuingata customer mukobithie thire kiu nikio uria kimwe riria kuria gya keri ohotaga de kugayania duties kana tumawira tutiganite tumawira tangihota gwika kwa kahinda kamwe ukagaira mundu wethie hari he camera ya CCTV wena wethie hari he mifuto wena wethie gwathani wena wethie kuna ohotaga atia gwika maundu macio ciuri icio cieri ngwamba gucokia kiria kia mbere kiria kia mbere wanjuri atia kiria kia mbere uri horo wa thire uri horo wa thire ii customer menyerete gukomba no ni arihaga kiria kiu ni kihotho muno ndio ndanaruta wira nginya gukombithia ndu mbeca Haya na ni ruda ndamta hilo sio. Ani kwa tena wazi roho kwa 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 mara mara na maisha hapo. Jadana ruta. Ehe. Tofauti tofauti ni biashara milongo 63 na mguaja. Biashara na milongo 63 na mguaja. No biashara ya dito hile muno ni ukombithia wa mbeca. Ehe. Ni watu nyiro. Acha. Yatunyiro. Ye biashara ya maheni. Ehe. Yatunyiro. Ee no rini mundu ni ukakwire maheni ma ni oko okay uho kuhiyo horo. Maheni mahana ma na mundu no akwa arakwire uhoro wa ma ugwo thini wa biashara citu ni kana wira uri angoretwo ru ngiruta kwa hinda riri ri thini wa chokea ri utidi ndana indo ukombithia mundu moja kwa moja na kiria mundu taruwe kone mundu ya fatara kindu na kindu kitu tukao tutire nakio kiria mundu ekaga no we commit na kindu ringiona ciringi 500 akwa ni kindu kia 10000 uti mbeca ciake turafatara nigetha ndakagie guaya no icha no ndirakuona ni ati kindu ni ya fatara tu tukamurehere mbeca ciingia karia na ni egutwarirwo nginya hari ekwenda aya uhoro ucio ni mwega tugicoka kwihere ni ri nigetha muongerere nyumba mbeca moya makinya mariko mwira aradi rodi tori ukoraga nyumba ni rari hegio ngirinya na 200 no we ici ni 5 ani muruta gando tisimo kaigati next month kuma next month nyumba ne girithano nigetha muongerere nyumba thogora ri nimuko muigwithanitie na landlord kana ni ikinya ri agency ri onaga ni kwagirire kwa mahinda maya kulingana na economy uri hana no nginya nyumba yongererwo nyumba ona tika kuongererwo na nyumba ni guithagio ugo ndige kurogoreria muno wa kuongererwo tondu nyumba mwambaga guikara na landlord to kamira maisa thaisi uri amahana na nyumba eno era iraga kuingira customer tondu ina goro ukaiguithania we muheo wa nyumba na we muheani mugacoka mugaki he customer uri we nyumba marwa na ndungira mundu urongerera nyumba na muico wa mweri no nginyo muhe notice yake nduta mieri itatu niguo ebange ngikorwo ni arenda guthama akorwa thamite ya ikorwo ni arenda guthie na mbere athie na mbe no nginyo he mundu tai haya ni wega muno ngicoka ho harwe tondu nguritie songea ciuri igire kia nguri gya keri broti ni ngoragwo na insurance yo broti nginya KRA ni turi ni rihagirwo KRA rihagirwo na ni ikoragwo na insurance ni undu no ihie insurance ya ni tenant ndikinyonera mutino thini wa nyumba royo ri ni irako kuri iguru na ringi mutikirite wega ngwirwo ni ihiga no ndiho gutirirwo wetikiretie nyumba gwakwo ina tenant gutiri ugu andu amakaga makoma mena mahitia eh makau mau ni mahitia manene muno tondu ona mwana no akorwa kihetuka igari gwe the mwana ucio nyumba wagiye ni kurikio hakera ngikira kitu ndu ndigwa customer singire security ya biashara Niriko. Ah, tukwa mwe yana security ya biashara yako. Eh. Niriko. Hiyo ni insurance. Direct. Na tukola simi sone dirikali. Eh. No nyenda kwira mundu. Mwirore ri bai ko TV. Na tondu nyamuno TV program ya tafarira tumeta umenya wa wonjoria. Nikyo tumeenda kumenya uhoro wa wonjoria. Insurance ni kindu kia fata muno na direhetwo ni insurance joke komaririria. Ndukagwetire mwe tondu tukurihira ngi TV. Kaboni one mwe. Yes. Ndugatire. Insurance ri. Tiko gwiru andu mauga ati ngari ati akageria tari kwihitha. Thina wa wira wothe mathina maria ungicamania namo manene muno. Ni haria ungikora urutagira wira ungikora ni muhuka no kora ni hatwirwo. No ngikoni urihite insurance. Where are you going to make it? I'm going to go there. Mm-hmm.
tondu ona ni kuri undu ngireha mbeca nyingi insurance ukira stock weria wikirite hau na tiri tiri go gwika uguo tondu we no ko ringi ukuga ngurihira insurance yakwa million 10 na wikirite insurance ya stock ya million 8 riu we ri ni mbeca ungenegerwo mbeca nyingi tondu insurance yaku ikafite million 10 yes ni wega wikira giru CCTV thini wa kabuni kana thini wa biashara na ugacoka gandika nginya security ni wega undu ucio ni wa bata muno tondu na hindi wekira CCTV camera na wacoka wako we na wasimeni andu wa insurance ona makenaga muno undu wa mbere we ni ugeretie gwikaba ni undu urokire mutino uri okaga hina hi no ni urageretie gwikatia ona niguo uri wa kuginya mbeca nyingi nikio igwa mundu ni ariho mbeca nyingi ukira stock ri arekirite security demo dilala na wati arira mukuwe manyumba mandu kwina nyumba igithurai kwina nyumba ina ukia ngisiri kwina nyumba i handu he ukora hihi na mutiyo wega security demo dilala na wati kana mwekagira masoja obroti ni undu wa kurangira indo cia andu tugeragia kurora tenant mitugo ya tenant ungihota kwi broti mwenye na tagi ya fondi kuandika wasimen tondu wasimen ndandikagwo ni agent wasimen yandikagwo ni landlord ni landlord kogo riu ni turoraga thiku ici riu ni guyukite technology ni turageria kwira marandlord mekire CCTV tondu ni kuri na uici muno wa master key mundu kuhingurira mundu uri ungikufuriaga ikuo aga kuoto indo twake riu ni tuhotaga kufuata riu indo icio na rengi CCTV challenges imwe thini wa wiro wa agency ni riku kana morito mara musemanagia na muthini wa wiro uyu ni mariku ni kuri morito kani nywe asa agent ni wira no uheirwo ni ngai ndungihota kuruta ndungiukira muthenya umwe uthi uhingure wira wa agent no kuhinga kuhinga tondu wira ucio wa agent ni ngai utuheaga ona agatugitira tondu turandiri nginya na mikora turathi kuhingira turathi kwetia rent ya nyumba kogo ni wira risk muno kogo ni ngai ukoragwa gitugitira na ni ngai utuhete wira ucio ni wira wi mauritu maino ndungitoboro utari na ngai thini waku ugo mundu ukoraga kwambiriria abecirio ringi e na hoe ngai niguo ngai amuonie we mwenye we amuturire njira ni tukoretwo na songe ha mahinda maingi muno na ndure watwira moritu ma biashara tatwire moritu ma biashara muthenya wa muthe maria ukitugeire kindu kia mbere ndia twari hane kuri andu moriri atiriri kana no athie na ni ngwenda tucokie kiuria kiu twa ni mathaa maragire gwika moritie kana we abiri ni ndakwa abiri ya biashara no wira uria ndakwa abiri ni muigani andu aingi muno na ni ngi muci ngwenda kumucokeria ndu mwiri atiriri gutire wira ungiruta we iki na we igwa akiuga ati no kuri we ndagitari wa ini Ogwa ri uroko kwena competition kana kwena mashindano ma kibiashara ri kira andu hindi wengi ngimera atiriri ungithiuruga mehage cicio ini woni uria wigana ucoke umeja wabate handu iguru wone uria bururi wigana wira uria urenda kuruta ri ndukwaga kuruta ti tondu ni muige muno ni andu ku no uthie wige kundu kungi oguothe ta riu ri wa ugiona guku wira ucio ni muritu muno ri no uthie urutire wira kundu kungi no korwo kuu weyo na nikuo gwakwagirira muno nie ndia ndoka Nairobi ndethie ngai atiriri ndagothithia ndugetikire thie Nairobi tari na bata nani ni kuri taoni ngithie we kuregewe ikuregewe mwenyewe we korwo urathi kuria gutari gwaku irageya kuonie gwaku niku no wambiririe biashara iria tari yaku irageya kuonie biashara ni wira wonire ukirutwo ni mundu ukiwiririria kana ni undu ucio wigwa we thiini waku tukirikia ri ni wega kugia hadafu uhoro wigie kuhuthira mbia cia biashara faita ni wega kugia hadafu kana ni tondu wendia kindu ni wona faita ya magana matano umarie mothe uguo ucio ni uguo kamangi ugithoko maciringi ngiri imwe ri ndubatie gwika undu wa makiria maciringi magana mana ati tasokera ungikorwo uratho wa thoko maciringi ngiri imwe ndugeke undu ugukiria ciringi magana mana ni tondu ni kuri undu ukaga wa hinahi wa ciringi magana meri cukorwo ukimenya no uki undu ta ucio ni kuri na undu we ungikorwo ni urathukuma ciringi ngiri imwe ni urabatara ukona mbeca cia gutuma rucio ugathukuma ngiri igiri na ukuthukuma ngiri icio igiri niki tondu haruti kiama kirabatarania ni uria ugwiciria tuweti kiama ukuringa no ni urigirwo kiama ni ngai kiria ugwiciria ni atiriri angikorwo agurite thukuma cia ciringi ngiri imwe na urenda guthukuma ngiri ingi imwe rucio urabatara ugure thukuma cia ngiri ithatu ni getha wothe kihote guthukuma ngiri igiri uguo mbeca nyingi iciaraga mbeca nyingi mbeca nini ciaraga mbeca nini thengio muno ni undu wa uhoro ucio ciugo ciaku cia muthia ni iriku ni uria ingienda kwira mwiroreri wa Gikuyu TV no ndimwirire ndukaneke undu tondu mundu ungi niekite undu ucio amba ucoke maguru-ini haria he ngai
uhoe wire ngai akuonie njira mhm tondu ndirenda kuiga wira ri ndirenda baba undemere njira ya wira uri nguiga ona wira ucio wa agent ti kuga ati ni muritu no we na ngai theini wa nguo ni muhuthu ni muhuthu muno nyumbi we hinya gutu he namba ya thimu asa dinge igwa hinya namba ya kwa ya thimu ni 0721 28 41 81. Thank you muno natozo tinarekia hindebe ngi tugakorwo nawe ee ntugakorwo nawe thank you ngaienda thank you muno tukirekia bwana sogea tuhe namba wabe juge nie shogea ni genete ni tondu wa tabari reno tondu taru ha message ndo na ciuria nyike muno na tutingihota gwicokio muthi yes ugo no juge hindi we ngineka akorwo ni ngoneka nigetha tuicokie nie ngoragwo githurai nikuo kihumo no ga ni atutabite tuthie tutabite twika ha west ni woka ni ukuigwa shogea ono na wathie juja ni ukuigwa shogea ono na wathie mweki ni ukuigwa shogea githurai ni ku shogea tuiturite ku shogea ni ni watwira hindu ingi shogea ni kuuga ati shogea ni gamataria ni ni ndo amatha ni uri ndi muoneki hari mundu ungi jetha na baya kwa ya thimu ni 0728 78 380 90. Thank you. Nikatho cia mwanya kuma kuri ni ndire na ndu ngitiga gukwira. Thie na wega na tigona wega itikagira. Tugacemania ugie na weekend njega tugacemania muthenya wa Jumatatu ciegera thaa imwe ya rucini. Thiini wa tabarira ya Gikuyu rucini. Rori tiga muthenya wa Jumatatu kuguya kana mwaki ni undu wa ndeto ciothe ti. Ira tukaragwo tukirunga tugifereganya tugithuthuria tukienjera uma na gukuhe ndeto citari cia muhuthu. Kuma kuri ni ndire na ndu ngitiga gukwira. Reke. Tuwele gane, asanti, thank you muno, ni gato siya mwanya, asanti sana, thank you.